Nako gwacinirwo waikaraga kũ? Mũrang'a. O nĩkuo waigatirwo. Okay, rĩu nĩ mwana maũndũ marĩa ngũmũnjagĩria. Niĩ Ngai nĩoĩ. Niĩ mũtumia ũyũ ndimũĩ. Na ũguo maũndũ marĩa mahĩtũkagĩra. Unjĩre ũyũ ena mĩaka ĩyo akĩhĩtũkĩra maũndũ ta mau rĩ. Ĩwe wandigwo ĩgakinya mĩaka ĩno. Pressure ndĩgũkorwo ĩkuoete. Nyũmba nĩ yacinirwo? Ĩgatirwo. Imagine malaika Neng'ang'a wakabari ndacoka rĩngĩ Wasiana na mamu Guys on the track. Nĩkĩgĩatũma ndũmathogoje nĩkĩgĩatũma kĩrĩndĩ kĩnugunĩke tondũ tuga kũmwĩra mũbuate watho wa Ngai na ndũrĩ thĩna mwarĩrĩmbũka kwari-inĩ mwendire nduma gũkĩra ũtheri rũciaro rũrũ rwa nyoka rũimire naku ikanitha kwĩndĩ kĩroragĩrwo arama nyũmba no maka ndeithĩrio ngũkũ rĩrĩa andũ maũndũ ta maya na nĩkĩo ndĩrauga niĩ ta prophet na njaragia ũrĩa ndĩrateithio nĩ Ngai itarĩ na guoya nĩkũgĩa mũthenya wa kũroraga atumia aya na bũrũri no ũtũre na kĩrĩro mũno nĩ tondũ wa atumia aya no Ngai witũ nĩ mwega nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkũmũthondeka indo ciakwa kinya ng'ombe handũ ingĩhurũka ngaikara rĩu ũngĩcoka kũu mũciĩ no magwĩtĩkĩre tondũ ona nĩ ndaharĩrĩirie gũkua ndararĩte mweri mũgima nja na kũrĩa ndathiĩ kũhoya kĩrara ũcio agakorwo sawa nĩ tũkũmenya ũhoro ũcio ona igua ndagĩcoka mũciĩ na nĩ gũkombora ta imagine mũtumia wa mĩaka ĩno araikara nyũmba ya mwarĩ na mwarĩ ndarĩ na hinya wa kũmũkomborera mũtumia ũyũ nĩ mona kinya arathiĩ na cuma ndaiga ma Ngai witũ rĩrĩa bũrũri ũyũ ũkaririkana atumia ndigwa noguo ndũraga njugaga online atumia ndigwa andũ makona ta itamenyaga ũrĩa njugaga niĩ nĩ Ngai akoretwo akĩnjarĩria ũhoro wa atumia ndigwa na atumia ndigwa mena kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ kũhĩtũkĩra mahoya mũtware ihane nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkũmũbanga. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akumio rĩngĩ. O rĩrĩa mũtumia ũyũ ekwaragia our bishop elect ndaigua mũgambo wa Ngai wanjarĩria na wanjĩra atĩrĩrĩ no atũhotithie gwaka kanitha mũnene ũũ age gũtũhotithia gwaka kũndũ kũrĩa aciari aya akũrũ maingatwo marĩhurũkaga. Ngai witũ ndangĩka atĩa? Ngai witũ ndangĩremwo na tondũ Ngai witũ nĩ atũtongirie na Ngai witũ nĩ akũhete favor mũthikabu witũ wĩcirie nĩgetha andũ aya maingatwo makonagwo gwĩka atĩa gwa kũhurũka kana atĩa Kishwa Muthoni nĩguo space ĩno githĩ ti nene koguo ũguo nĩguo ndaigua mũgambo wa Ngai wanjarĩria na ndiĩrĩga kwarĩrio nĩ ũndũ wa ũhoti wa ngima. We gwĩciria nĩ gũconfirm tondũ ũhoro ũcio kĩoneki gĩakwa ũguo nĩguo kĩarĩ tũgĩcoka tũgĩkira nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mararĩ kũrĩkia gũkũ rĩu gwĩciria mũraika ũcio wa kwarĩria rĩ nĩ gũtũririkania atũririkania ndeciria rĩu ndĩnarĩo mũno no mũrona nĩ tũtigĩtie maũndũ maingĩ mũno no nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ atumia no nginya tũmonere handũ harĩa maraikaraga ndagĩka ĩmwe. Hallelujah. Amen. Ona Hana nĩ kwarĩ mũtumia wetagwo Hana na aikarire na mũthuri wake mĩaka 7 tu iwe ĩngĩ yothe mĩaka 84 akiuga gũtũra kwa Ngai. Amen. Na nĩ mũthenya ũrĩa ndakwĩrĩirwo nĩ mũthuri 1994 ndaugire ngũtũra kwa Ngai gwĩthĩna kana gũtarĩ ngũtũra kũu kwa Ngai ta Hana tondũ hau tiho ndambĩrĩirie kũhonoka. Amen. Tũgathũkũma na mũthuri tũkona indo akarehage mũtumia ndingĩuma ndingĩyũrĩria tondũ ndingĩenda kwĩyũrĩria. Amen.
Amen. No riria muthenya wake wakinyire akihaijakwo 1994 watwikire nini ndawa ndanga ati agakinginya ciana ciagimara ukona ni irathukio ni manti. Amen. Nginya anti umwe ni arakwiriirwo. Amen. Amen. Ni guthukia mwana wakwa nginya muthenya wa uhiki wake akinjuria mam ngwenda gukuria atiriri mam ati ulipea ndadi sumu Ngai woi mwathani ithuĩ twĩ thĩna-inĩ mũru tũgũciaga na atumia arĩa Reverend ũira wa ma atumia arĩa me harĩa ũguo atumia ndigwa ciana nĩ ithomire no tondũ wa kiugo aunties na andũ angĩ mami wenyu alikuwa ni yeye amelifanya yani bitterness anake matire mari Reverend no nĩ njetereire Ngai nĩ mekwo. Amen. Ngai witũ nĩ ekuonekana tondũ Ngai witũ nĩ ahota. Waigua mũthuri akua wĩragwo nĩwe wa mũrogi muthuri mugikuyu kuaga na gutitwika ni mutumia wake wa muraga haria njikaraga ngekirira bidii ngendia nduma ngendia ngwacĩ ngaria na MC witũ arĩ mũrata wa muthuri wakwa mũno ndiratikirwo ni muthuri wĩyo wĩtaga atĩ nĩ wakũrũ no Ngai no andũrĩtie ho ũguo kugaga ũhoro wa Steve ũhoro wa thuri ũguo makahinyĩrĩria ũngĩũka nĩ ma nĩ ndiragĩkombora no nĩ mahinyĩrĩirie harĩa harĩ hakwa makaheana mbeca no ndĩkĩrĩ oho na Ngai no mwega. Ngai gĩkĩ kĩrĩro kũrĩa andũ gĩgakinyĩra kũrĩa andũ gĩkanyarira tondũ Ngai witũ ndeyugithagia. Bona asifiwe. Atumia ndigwa njekai ũguo kwĩna Ngai matu-inĩ atumia ndigwa kiugo kĩu Reverend ahunjaga nĩ kĩrahunjĩria tondũ niĩ gwakwa nĩ gwakũgire ngui o ũguo Reverend aria niĩ ndakuĩrĩirwo nĩ mũthuri mĩaka ĩna na mũthuri akwa nĩ ndoirwo nĩ mũndũ na akĩhenia nĩ ekũhiki na njĩra nĩ ekũhikia nginya thaa ici thimũ ndahingũragĩra na EDD yakwa nĩ ya mweri 22 na niĩ ndiĩ kũrĩa ngũgĩra mwana ũyũ ngereire maũndũ maritũ nĩ ũndũ wa ciana iria ndatigirwo nacio ndokire last week but one njĩrĩtwo kairĩtu gakwa nĩ karũaru gaikaraga Nairobi ndoka ndakorire mwana ũcio atũraga henagia arĩ wĩra no ndarĩ wĩra aigirwo nĩ mũthuri nyũmba nĩ arutaga wĩra no mũthuri ũcio amũhe mathĩna morĩa akwĩrĩirwo nĩ ithe amũheire karumu kamwe ka nyũmba ici cirĩhagio cia kũrarwo no mũthĩ nĩrĩa ngũthiaga kuona mwana ũcio no tondũ Thursday ndarĩ kwa Bishop Ben ngĩigua Maina wa Otis ũmũthĩ nĩ aranyita atumia ndigwa ndauga ndingĩtĩra gũkũ tondũ ũrĩa Ngai endete gũtirĩ ũndũ ndagakinyanĩra nginya rĩrĩa Ngai akenda tũkinye kũrĩa tũkinyaga. Mũthuri ndakuoyagĩra thimũ ahoririe thimũ na ndĩragĩa mwana mweri 22 na ndirĩ mbere kana thutha nĩ ũndũ wa ciana icio ingĩ niĩ njikaraga Nyĩrĩ no ndĩ waku. Ndĩna ciana cigana? Ndĩna twana twĩrĩ ũcio ikaraga gũkũ Nairobi na kau kangĩ karathiĩ grade 5. Oya ikaraga gũkũ Nairobi ĩtaga thĩ Anjeli arutaga wĩra wa mũkano ndiũĩ atũraga henagia tondũ ndangĩenda ingĩ na stress niĩ ndĩrathondekagwo mũrimũ wa depression ndĩrarĩ njũrage ciana ciakwa no rĩu ndinamoraga kũgerera njĩra ĩyo ndĩragereire na ndagĩtarĩ ndathi kũraga kana kau kanini ndaiguire mũgambo wa njĩra ndikorage nginya gũtirĩ njĩra itageretie ya kũruta ndeno no ndagĩka ya mũico nderirwo we nĩwe ũkuotige ciana icio ũrona ta irĩ na mũthingi. Mwana maũndũ marĩa ngũmwĩraga ũkaga ũkerwo nĩ gũtũthomithĩria tũtũ tũngĩ tuongerere kangĩ gaka mũtiona nĩ mũritũ niona ndikũmuonete na mwena thĩna ũrĩa angĩkorwo rĩu ena thĩna rĩ na ndaciarĩte rĩ aciara atekuma nyũmba nĩ mwona thĩna ũrĩa ũkorwo naguo
Pastor Dorcas. Oh. Wewe na baya mutumia yo. Waikaraga kwanyu? Niĩ njikaraga Nyerere gũkũ gũndĩtwo nĩ kairĩtu ũirũ nĩkuo ndĩraikara. Namba ya mutumia ũyũ akwĩrĩria gũthiĩ thibitarĩ kana gũthiĩ kiriniki na kũgĩa mwana kũgũra nguo na kĩrĩa gĩkarĩo ihinda rĩa mĩeri 3 nĩ niĩ ngarũgamĩrĩra. Umona kĩrĩa kĩratũmire Ngai anengere wĩra ũyũ wa atumia a ndigwa nĩ maũndũ maya, tondũ Ngai wakwa ndahenagia na nĩ ngwenda andũ a thirikari matwĩrorere wega rĩrĩa marathiĩ na ndege, ona andũ mwena wa mũng'ethanĩro rĩrĩa mararĩa wega makanyua wega, kwĩna andũ mararaga makĩrĩra ũtukũ na mũthenya, no Ngai ndakagĩra andũ aya kĩhoto kĩao. Yana hinya nĩ ũndũ wa Ngai. Nyanyito chairman, mutumia ũyũ kahora, mutumia ũyũ agĩthiĩ mbia iria ĩrahũthĩrwo tondũ nowe wĩ harĩa irĩ ũmũne 5,000 cia bithi mũrũgamĩrĩre. Wakinya kũgĩa mwana, Pastor Dorcas nĩwe ndahe wĩra ũcio nĩgetha maũndũ mau mothe makorwo me mega. Kahora. Bwana asifiwe. Atumia ndigwa hoi. Atumia ndigwa hoi. Mwathani Ngai arogoco. Mwathani Ngai arogoco. Ũguo. Niĩ ndĩrenda gũkũmĩrĩria atumia a ndigwa aya mokĩte gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Niĩ ndatigirwo nĩ mũthuri ndĩna mĩaka 45 na rĩrĩa ndatigirwo nĩ mũthuri akoretwo aka nyũmba iga ya rumu 8 na nginya nyũmba ĩyo ona tũtiaikarire mweri 2 tũtaingatĩtwo. Mwathani Ngai arogocwo. Na rĩu rĩrĩa twaingatirwo tũgĩũka Nairobi tũgĩikara kanyũmba ta kau mũtungatĩri araiga ka makotoni harĩa kĩa maiko, no Ngai witũ no mwĩhokeku nĩ tondũ no arĩ mwena wakwa. Mwathani Ngai arogocwo. Ndiagire gũtoria tondũ wa kwĩhoka Ngai, nĩ ũndũ ũcio ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra atumia ndigwa mwĩhoke Ngai na mweterere Ngai nĩ tondũ nĩekũmwĩka maũndũ manene. Mwathani Ngai arogocwo. Mahinda marĩa itarĩ kĩena na kũrĩa ndarigagwo nĩ gũtwara ciana ndatũraga nacio nyũmba ngĩcitigithia thukuru. Ũmwarĩ wa erĩ meka kĩgeranio na nĩ mahĩtũkĩte, nake ũrĩa ũngĩ mũnini arĩ grade 2 hĩndĩ ĩyo metagwo standard 4. Ngĩremwo nĩ gũcokia ciana thukuru ngĩtwara nacio nyũmba. Mwathani Ngai arogocwo. No Ngai witũ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, no andũmĩire mũndũ nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wake agĩkĩnjĩra thiĩ kwa father wetagwo Mario nĩekũhota kũhe ũteithio wa gũtwara ciana thukuru handũ hacikare mũciĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Thutha wa gũikara ihinda rĩu rĩothe Ngai witũ aroheo ũgoci. Nĩ ndaregia twana tũu na thĩna na kwĩhinyanĩrĩria mũno, no ndiagĩte kũraha ciama cia Ngai kũhĩtũkĩra kanitha ũyũ wa Born Again. Mwathani Ngai arogocwo. Ngai nĩ athondekire njĩra mũirĩtu akĩhota kumagara, na rĩrĩa mũirĩtu oimagarire atũrire kũu nĩ araheirwo maratathi. Mwathani Ngai arogocwo. Na rĩu rita rĩngĩ rĩa kerĩ hena kamwana gakwa karathire ka mũirĩtu, na kũndũ kũu athiĩ wambaga kũndi kũigwo ta handũ pending, na Ngai witũ rĩrĩa ndarehire passport ya mwana wakwa kwa apostle witũ, mwana athiĩ ona ndagĩire ndagĩka tarĩ wĩra. Mwathani Ngai arogocwo. Niĩ ngũmũthaitha ona kwĩna mathĩna mũgĩe na andũ a gwetera Ngai na kũmwĩhoka, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Ũrĩa wothe wetagĩra Mwathani gũtiramakania mũgũikara ihinda rĩigana atĩa, no kiugo kĩa mũthia kĩna Ngai mwenyewe. Mũrathime na mwĩke. Asante. Tũrai kwa Ngai. Ndikwenda tũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio tondũ tũngĩmwĩta o mũndũ aheane mathĩna make, gũgũtũma kinya tungatĩri tũramũgwe gũthiĩ kanitha rũciũ tũrare tũkĩrĩra. Aya.
mama niĩ nĩ njũĩ ĩmũtirĩ ruo na maũndũ mũgereire. Niĩ nĩ njũĩ ingĩmwĩta haha inyuothe o mũndũ nĩ kũrĩ ruo rũrĩa aragerera. Haya, nĩwe wa mũico. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Muoyo kana nyina wa Maiko. Wa mbere nyambe njokerie mũtungatĩri ngatho. He mũthenya ndĩramũhũrĩire thimũ ndanaigino, nĩ aranjoire thimũ ndonaga ũrĩa ngĩigino ngiuga rĩu makũmũhũrĩra thimũ ambie kũnjĩra atĩa. No Ngai akũrathime mũno, nĩ ũranjoire thimũ na tũraranĩria na ndĩraranĩria na mũtumia wĩho ndĩraririe nake. Pastor Ruth. Na tũrakĩiguithania na aranjĩra ũguo. Na aranjĩra njũke ũmũthĩ. Niĩ wa mbere reke njuge ndĩna ũira. Kuma mahinda marĩa ndagĩire twana tũtũ twakwa twĩrĩ. Ndaheirwo twana twĩrĩ twa mahatha. No thutha wa kũgĩa twana twĩrĩ twa mahatha rĩ, mũthuri wakwa nĩ ahanyũkire. Akĩgĩa tũ. Agĩtiga twana. Akĩona hike. Akiona athia kahike kwĩ mũtumia mũikamba. Ngai ũtangĩhetwo mahatha na nĩguo ndahoyaga Reke nyambe njue nĩ ndĩragereire kahinda karitũ, ti hahũthũ, nĩ haritũ. Ciana igĩrĩ ũtigĩtwo nĩ mũthuri na itirĩ iranina mĩeri 3. Handũ hau nĩ haritũ, reke ndĩmwĩre. Na watigwo ũtarĩ wĩra na watigwo ũtarĩ ona ciringi, nginya nyũmba tindĩhe. Handũ hau nĩ haritũ, no reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ nyonete Ngai. Ciana ici ciakwa itirĩ ciararĩra, itirĩ ciaga iria. Ciana ici ciakwa he ndawa cihũthĩraga. Mwana nĩ ahũthĩraga ndawa ya 500 wiki, na harĩ ĩngĩ ya 800, na nĩ harĩ ĩngĩ ya kuongerera thakame ya 500 o wiki. No nyambe njokerie Ngai ngatho njuge ciana ici itirĩ ciaga ndawa, matirĩ maga iria, tũtirĩ twararĩra. Ona nyũmba mweri ũcio ahanyũkire atigire ĩkirie kũrĩhwo mweri, athire kwĩ mweri ĩtigĩtie thikũ ta inya na akĩhanyũka akĩrika kiugathĩra tũmahatha. Wanja ũyũ araria agĩtheka agĩtiga tũmahatha akĩingĩra mwĩkamba. Rĩu inyuĩ mũrabatara gũikara mũtũrĩre ũyũ wĩna gĩkeno, ona watigwo ũgaikara tũtarĩ mũtige. Reke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ andũ a Ngai, cikomaga twĩna thĩna mũingĩ mũno. No atumia arĩa tarĩu kiugo kĩrĩa kĩahunjio nĩ mũtungatĩri mũthenya wa ũmũthĩ, ndera Ngai nĩ gĩkwerekeirie. Mũtumia ũcio nĩ ndamũhũrĩire thimũ na ngĩmwĩra ũũ, nĩwona ũguo wanjĩka, ndũrathiĩ hanene tondũ Ngai wa ihinda rĩrĩ ndaraikara. Ndamũrire ndũrathiĩ hanene, ũguo noguo nawe ũgwĩkwo. No ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, reke itwĩyũmie tondũ niĩ nderire ngoro yakwa, ndambire kwĩra ngoro yakwa, reke ngoro yakwa yambe ĩgĩe na thayũ. Na ngoro ĩno yakwa tambe wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa nĩ athiĩ rĩu ndĩ wiki. Gũthiĩ irima kana nĩ gũkua ngũkua. Ngai wa muoyo amũrathime. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia amana cia Ngai, ĩna ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Waigua kwĩna maũndũ maingĩ, no Ngai witũ nĩ hamwe na inyuĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithie ũguo akorwo nĩ mũranyona, amarĩtwa makwa njĩtagwo Rebeka. Nĩ nyendete Ngai nĩ ũndũ wa kũnyenda makĩria. Ti gũciarwo ndaciarirwo, ndakoranire na mũtino 2013 mweri 6 Dithemba. Mũthenya hewa goci, no nĩ ndahonokirio. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrakorana na mũtino, mũthuri wakwa oragirwo nĩ mĩici, ndĩna ihu rĩa mwana wa gatatũ. Haleluya. Na oragwo nĩ mĩici nĩguo acokire nĩ tondũ nĩ ndaringĩkire ndakora mũthuri wakwa nĩ akua kũu ndehiguire na akĩthikwo ndehiguire. Nyumĩte itũũra rĩa Mĩrũ matigaga mwĩrĩ, matiĩkaga macakaya, harĩa wakuĩra nĩwe ũkorio kana ũyũ ena ithandũkũ, ũrĩa na mũtĩ kwĩ bundi magaka ithandũkũ makathika mũndũ. Mwene nyahewa goci, mũthuri wakwa nĩguo athikirwo na ngĩtwara thibitarĩ tondũ mwana nĩ ablindaga. No mwana ũcio Ngai no amũnyitĩrĩire na ngĩmũgĩa wega. Ndamũgĩrĩire gwa aciari aitũ tondũ rĩu aciari nĩ manjohire. No baba
na baba wa mwanake tondu ithu ni twari na tuindo ni ciambiririe kuruirwo no ngiuria atiri niki kinene gukira muthuri ucio wa irima gutire nikihoka Ngai ngioka Nairobi gwetha miaramano yambiriria kuruta mawira makwa ma biashara ndigacagaca-inĩ ĩyo ya kwethera ciana icio ithatu mwana wakwa nĩ ndacemanirie na mũtino wa barabara ta ũguo ũranyona na ndacemania na mũtino wa barabara nĩ ndatwĩkire on the windows nĩ ngũgĩa na kũrera ciana itarĩ na kũgũrũ na rĩrĩa ndatwĩkire nĩ ngũrera ciana itarĩ na kũgũrũ he mũndũ ũmwe wanyũmĩrĩirie mũno ainaga rwĩmbo akauga Iburahĩmu etagwo pastor erega tũramwĩta Bishop Kiengei no atanaingĩra gwĩtwo Bishop niwe waheaga hinya tondũ rĩrĩa ndainaga rwĩmbo rũu rwake nĩ rwaheaga hinya na rĩu raugaga Iburahĩmu kwarĩ kĩroko tene akiumagaria Ngai mena mũrũwe amatumĩire mĩgua irio na maĩ kĩmoimagaria monetie njĩra ya werũ marĩ werũ-inĩ irio na maĩ cigĩthira magĩikara thĩ morĩtwo nĩ mwĩhoko Ismaeli marĩ na nyina Ngai gũtiarĩ mũndũ mangĩakaĩire werũ-inĩ na hau nĩo Ngai oire mũrũwe kĩmũiga andũ amwĩrore rĩagĩthira nĩkĩ Ngai thundũrĩra gĩthima nĩguo ndigakue arĩa matigĩte andũ manjĩroreire mone moyo wakwa ũgĩtonya mbĩrĩra ũtũme ndũre mone nĩ ũtũragia mũndũ wapisagwo na vigeregere kũu nĩ Ngai nĩandũrĩtie na rĩrĩa ndaiguire rwĩmbo rũu no ndabuatire Bishop akiuga atumia andiwa moke kũrĩ we ithuĩ nĩ twokire kwa Bishop nĩ atũrĩte atũnyitĩrĩire tarĩu mwana wakwa nĩ ararĩkirie form 4 ũmwe ũcio ũngĩ form 2 kau kangĩ ke grade 8 karathi grade 8 no reke ndĩmwĩre atumia andiwa mwaiwa werũ-inĩ tigagai gũikara hau werũ-inĩ uma hau werũ-inĩ tũgĩcoka tũkĩrwo ekiuo ngwenda kũmũmĩrĩria atumia arĩa matakinyĩtie mĩaka 60 ti andiwa methambe kũu nĩ ndĩthambĩte no iseithambio na ihako maruta maisano maya maisano maya kau nĩ ndĩthambĩte na ndĩakwĩkwĩra Bishop rĩu ndĩrĩ mũtumia waku nĩ ndĩrenda gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ ndĩthambĩte na nĩ njũrĩtio Hallelujah. Rĩu nĩ ndĩrenda kũmwĩra kumai mbĩrĩra-inĩ tondũ mbĩrĩra nĩ yakĩrigwo tĩri na mwĩthambe
ona wakorwo wĩ wa ndigwa na no wone mũndũ ũngĩkwenda na mũikaranie kuga atĩ ndũngĩhika na angĩkorwo ũyũ arathiĩ na cuma na nĩonete nĩkĩ ũreka na moico inambiona ihako maguta taiga atĩrĩrĩ angĩkorwo ũyũ nĩonete-rĩ arĩa matakinyĩtie-rĩ mĩaka ĩrĩa-rĩ Ngai amahe athuri na Ngai amahe athuri mekũmenda na ciana ciao tiguo ona ũkore ciana icio ũrahikia nacio nĩcio igateithia mũciĩ ũcio Ngai akũrathime kara handũ no kinya ũrĩtũmwo thengiũ mũno maũndũ atĩ nĩ kũmereire twĩ kũrĩa mũtungatĩri nĩ kũmereire ringanisa twĩ kũrĩa keca-inĩ gwakorwo kũngĩthuriwe gũkũngĩkorwo na bata Sukumatha Sukumatha mwekuo mwĩchonjo koguo na inyuĩ no mũrabatara mũkwaga maraga Werekeire mwere horoithirĩra ũrĩa wokana wamĩrĩra kuwe wĩ mũthenya woga andũ mũwaga ũrie makĩnyitĩrĩra wamamũrũka wamĩra kũrenga ũcinayo nawe ĩni mamĩra kũrenga ũcinayo nawe ũmamĩra kũrenga ũcinayo nawe rĩu-rĩ mũndũ ũcio warathĩte-rĩ ndahĩtĩtie werora haha ũnjĩre athuri aigana mwena ũyũ mũndũrũme mwena ũyũ guoko igũrũ haha no ũmwe na kũrĩa ine kũrĩa-rĩ no ũmwe we mwanake rĩu angĩkorwo no ũmwe we Sukumatha we wĩna bamĩrĩ nĩ kũritũ oyo ũmwe hau arauga atĩa mũte woyo mwe haha Oka brother, ukatũihũria na rĩu haya mwana ũyũ hena mũthuri we mwana ũyũ single father ona rĩu-rĩ mũndũ ũcio ndakĩhĩtĩtie akiuga atĩrĩrĩ kwĩna mũthenya ũgoka-ĩ andũ anja mũgwanja-ĩ menyitĩrĩra mũndũrũme ũyũ rĩu ithuĩ ona twĩ haha tũngĩnyitĩrĩra nĩ aya ũgũtigara ta magana merĩ matarĩ mũndũ nĩ hagĩa mũndũ kuoyo ethambĩrie basi Ngai baba rathimaga arũme Ngai baba rathimaga arũme tũkũgeithia andũ mũgeithia inyuothe rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani mwena ũyũ nĩguo hena macingo mega aria ndũkĩmere ndĩnake no ndirĩ no nĩgũthiĩ athiĩte kwao nĩ arĩcoka Ngai baba rathimaga arũme anyita ũreuga aiga atĩrĩrĩ eho-ĩ no nĩathiĩte nĩtathiĩte na ona ndaramenya kana nĩagacoka kana ndagacoka nĩta ici ihumbũrie ndenda kiugo ũguo ndĩrauga ndeherwo mboga iria harĩa cirĩ haha ũguo nĩgetha raini ĩkiria nawe kamũngĩ wĩharĩrie ũke haha nĩgetha mwambe ũgeithie andũ a Ngai na ngatho citũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩu kĩnene ũguo. Wapi makofi mazuri kwake akija. Twatũire tũreraga twatũire tũthaithaga mũtũmbi yahana ruoĩ twatũire twatũire tũreraga twatũire tũthaithaga mũtũmbi yahana ruoĩ twatũire tũreraga
ndirenda andu aya a Ngai atumia ndigwa mukihoera mukihoera mundu wothe urete kindu giake kirio ni atumia a ndigwa mwarugaga kima kana gacabaci muge Ngai rathima andu acio na muhoere kigongona giki tondu ni turenda ni ndina kioneki kinene ni ndirona kigongona giki ni kinini na riu ndu tutihota guka uri turenda gukigucio kai hau mutanakena turenda gukigucio tondu ni gwe kundu turathi na ndiramwirire haha heire tukaga kuiganira ino ikorwo i parking ino ikorwo i parking twoke kanitha mwena uria nayo yuthi twithomagire guku riu ndirenda kamunge mena my sister ino kambuni niyo aya na gutire mundu muceke kuu guthera bia maundu ukawe bauge ndoke ono ile guko onage aiga no ende singo mathomo no ne muteithagie riu arabatara ukaha ona kĩainaga ĩtambo geithia andũ ndũkĩgeithia andũ nĩkũnyitĩire microphone mwega ndũrore na gũkũ kamera-inĩ gũkũ ũrageithia arĩa ti ithuĩ ndũkĩgeithia andũ arenda kũgeithia ndarenda kũgeithia ĩni ritho rĩakwa harĩa rĩrĩ ndirabatara kũgeithia rĩa kĩrĩa ndĩrenda kĩrĩ o ha wakena rĩu akinya nĩahota kwaria nĩgũkorwo ndũrĩ mũndũ nĩũkuĩre mũndũ ũyũ na ũmenye haha nĩũkorwo na indo nĩcoke harĩa atĩ nĩũkwaria atĩ arĩkie mũthiĩ haya thank you karibu sana my sister na tumwendete muno na nĩrĩa mwanjĩtĩte kũrĩa Kĩrĩnyaga arĩa mwaheanaga mĩrĩngĩti na mũtu nĩ mwanyitire ũgeni wega na ngĩkena karibu sana thank you mwathani agocwo rĩngĩ niĩ njĩtagwo Eunice Nyambura kuma gwa Comfort Homes ithuĩ twendagia mĩgũnda na nĩ tũheanaga mbeca koguo angĩkorwo wĩikarĩte hau na nĩ ũrenda mbeca ũnyone angĩkorwo wĩikarĩte hau na nĩ ũkwenda kamũgũnda bado ũnyone hĩndĩ ĩrĩa prophet aratwĩrire nĩ arenda kũrora andũ akũrũ na atumia ndigwa na tondũ ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ mũito witũ nĩ tũraiguire ũhoro ũcio twaũnyita na ũritũ na director witũ aretĩkĩra gũtũtũma na nĩ tũkire na kĩndũ kĩnini kĩrĩa twĩnakĩo twamũrehera mũtu nigetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ toguo prophet yauga nĩ tũkamũrehera mĩrĩngĩti tondũ nĩ tũheanaga mĩrĩngĩti nĩ tũheaga andũ akũrũ mĩrĩngĩti o mwaka mũndũ ũtũboraga page-inĩ itũ nĩ onaga o mwaka nĩ tũheaga andũ akũrũ mĩrĩngĩti mwena wa Kĩrĩnyaga mwathani agocwo na rĩu ũmũthĩ nĩ tuoka na kamũtu nigetha mũgĩcerehekere thigũkũ na ithuĩ mũngĩenda namba citũ nĩ 0704 185 142 0704 185 142 purely for business. Thank you. Namba ĩyo no ũkũmĩcokera tondũ nawe mũndũ ũtanarĩkia kwandĩka njokere o rĩngĩ 0704 185 142 nĩ ũndũ wa kwenda kamũgũnda nĩ ũndũ wa kwenda loan no ũhũre namba ĩyo na nĩ ũgũteithĩka mĩgũnda itũ twendagia na bei bacĩrĩre
na nĩ twĩtĩkagĩria mũndũ kũrĩha kahora kahora kwa ihinda rĩa mwaka thutha wa kũrĩha 10% kana gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100, icio ingĩ tũgakũhe mwaka kana mwaka na nuthu kana mĩaka 2 ũkarĩhaga kahora kahora kahora. Wakinyia gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 tũgagwĩtĩkĩria gwaka, ũkauma nyũmba ya gũkombora ũgaka harĩa, koguo rent ĩrĩa plus monthly installment ũkarĩha kahora kahora wĩ gwaku wakĩte no kahurũka. Ithe hau ti hega? Na mũndũ kwenda ku upgrade ngari yake, maybe ena ka Alto nĩ arenda premier, twĩ haha nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na Ngai amũrathime. Thank you. Kambuni nĩ Comfort Homes na Together as One. Comfort Homes na Together as One. Thank you. Pigie makofi mazuri. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njera igwo kwa wanyona harĩ ũrĩ. Thank you mũno. Ngai amũrathime na muonekanĩre. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa magegania mũno tondũ twoka gũtutha atumia a ndigwa. Niĩ na ndĩ mwana wa Ngũriai. No Ngai nĩ nginyĩtie ha. Aha nginyĩte. Ikoretwo na aciari. No nĩ njokeire Ngai wakwa ngatho tondũ nĩ aheire aciari angĩ na nĩ manyitagĩrĩra. Ithe ti ũndũ mwega? Nĩ hana ta mũndũ tarĩ mũciari kweri? Nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai. Na niĩ Reverend twamenyanie gwa kahinda. Na nĩ tũkoretwo tũkĩrĩ na thimũ hĩndĩ ndara maũndũ na thia gũcika advice kũrĩ we. Na ũndũ ũrĩa othe anjĩrire ngĩrũmĩrĩra na ngĩhingia ciugo cia Ngai na ngĩkinya ha na ngĩkinya honguo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũkũgeria tũkũhota na Reverend ya gũtũma mahoya kwĩ Ngai tũgeria tũkũhota that first tũkatũroge na inyuĩ mwaka. Hau nĩ hega. Tũkatũroge na inyuĩ mwaka na ithuĩ tuoka no nginya tũgoka na kanyamũ. Nĩgetha na inyuĩ mwarĩa maandĩko maugaga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ etire Jeremia nĩ arĩ na nganja tondũ ũhoro ũcio naga wĩ mũritũ. Ithe tiguo-ĩ, no maandĩko maugaga atĩ rĩrĩa ũhoro ũcio ũingĩrire thĩinĩ wake wahanaga ũũkĩ nĩ kwagĩra. Koguo niĩ ndĩrenda ona inyuĩ atĩ ũhoro ũyũ mũraheo nĩ Reverend ũmũthĩ na kĩrĩa mũkũrĩa na kĩrĩa mũkuona rekĩ ũingĩra thĩinĩ wanyu to kũguna mĩĩrĩ ĩno tuonaga ĩgune nginya mĩĩrĩ yanyu ya kĩroho. Ithe tiguo-ĩ, na Reverend mam nĩ tũgũcokeria ngatho mũno tondũ ti andũ aingĩ metĩkagĩria athuri ao marute wĩra ũcio wa gũtuga kwanza atumia a ndigwa. Angĩ nĩ magĩaga nganja na makona ta mũthuri maratunywo. Nĩ thikũ ici athuri aingĩ nĩ a internet nĩ maratunywo nĩ internet, no tondũ nĩ etĩkĩrĩtio nĩ Ngai na mam agetĩkĩra onake mũmũhoyagĩra mũkamwĩta marĩtwa make nĩgetha atũrio nĩ Ngai nĩgetha kĩgongona gĩkĩ gĩcenjie. Reverend niĩ na nĩ ngwenda kũratha ũndũ ũmwe. Ndarora gĩthomo gĩkĩ ndona he ũndũ ũmwe tutwaga. Niĩ ndĩrenda next year ihinda ta rĩrĩ ũguo akorwo kũihũrĩte Kabros guothe. Na niĩ nĩ ngũka kũhanda kĩgongona gĩakwa Januari gũkũ kĩrĩa kĩrĩnjaragĩrĩria nĩguo-ĩ. Na atumia a ndigwa aya arona haha Kabros kuma kũrĩ andũ aya kuma kũrĩ andũ aya. Na gwakinya hĩndĩ ĩyo banga mũthenya ũtwĩte tũke twĩhingĩre Kabros gũkũ. Tondũ ndekĩra gĩtĩ harĩa ndayũria nĩkĩ gũtarĩ ndona nĩ Kabros gũtarĩ. Ithe tiguo-ĩ, twĩkĩre Kabros gũkũ tũrute wĩra wa Ngai. Tũcoke mũgũnda ũyũ tũũrĩme wega tũhande irio. Next year atumia a ndigwa tũtigoka na irio ici, tũgoka na mĩtu ĩno no gĩthĩi tũkũiga harĩa. Ithe tiguo-ĩ, ndĩrageria kũheana map ya gũkũ tũige gĩthĩi harĩa twagetha harĩa tũgathĩa mũtu harĩa mũndũ akainũka na mũtu wake harĩa. Mwana wakĩenda hena prayer rooms aha kando tũhande mboga nyingĩ ũkona mũtu na ũkona mboga ĩka atĩa ũkainũka. Ithe tiguo-ĩ, na ũndũ ũcio ũngĩ inyuothe ndamũrathĩra kĩndũ kĩmwe, gũtirĩ mwana ũkwaga school fees Januari. Na arĩa marenda gũthiĩ secondary Ngai amatũmanĩre. Ministry Education nĩ yage thayũ nĩ ũndũ wanyu ũmũthĩ. Ĩrute marũa manyu ciana cithiĩ thukuru cigathome. Ithe tiguo-ĩ, na Reverend ũngĩgatwenda ũgatwĩta tũgoka. Kana tiguo-ĩ, ithuĩ tihanda igongona citũ irabu-inĩ tũkwĩtanithie na inyuĩ na nĩgetha Ngai akĩmũraramia nĩthuĩ twarame. Na next year tũgoka gũkũ na ngari citũ tũgoka kũrehe indo cirute wĩra wa Ngai na thimũ-ĩ mũno. Andũ acio ithe ti ega nĩ ega biũ. Waigua matũra maũndũ mega
na niĩ ũguo iga Kamunge auga nĩ anjĩtaga ngamũhoere kando na biacara na kando na ũraku, akanjĩra nĩ ndĩrenda advice yaku na no ndĩrenda ũhoere. Ĩkĩu ti gĩtĩo akanyiha agatĩa maguta, ona watĩa maguta utaenda mbali. Ũndũ ũngĩ angĩkorwo mwana waku nĩ arĩkĩtie form 4 kana akarĩkia college kana akarĩkia university na ndarĩ wĩra, namba ĩyo ndamũhe mũhũre kana mũmũhe ahũre, tũmũhe kĩ? Tũmũhe kĩ? Niĩ ndutaga wĩra wa gũtrain andũ. Mwana ũcio waku ahũrĩra thimũ kana ona ndũmĩra CV nĩ ngũmwĩra ũrĩa gwĩka, nĩ ngũmũtrain na ahote gũtuĩka mwendia wa mĩgũnda kana mwendia wa loans, nĩgetha gathĩna gaka twĩnako gaciari kũrĩra rĩ kanyihanyi. Githĩ ona to ũkorwo mũciari waku ndarĩ mũciĩ o ratha ndarĩ nyũmba, no we wĩta mwana wake na nĩ ũrĩkĩtie cukuru rĩ, nĩ waheirwo maybe loan kana kĩ ũgĩthoma HELB kana kĩ, wona wathoma rĩ githĩ wĩra witũ naguo ti wa kũ uplift aciari aitũ. Rĩu koguo opportunity ĩyo ĩho, ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda wĩra, we are open, that chance is there, so just call hũra namba ĩyo na nĩ tũgũteithania sawa sawa. Githĩ hau ti hega? 0704 185 142 0704 185 142. Pesa wa hau haya na maya murathime. Amen. Asante. Na Kamunge nĩ aheherera anjĩra cũcũ nĩ Kamunge nĩ ũkũnengere fare ya ngiri ĩno na nĩ ngũgũbanga na hau hangĩ igũtũkinya nyanĩrĩre. Niĩ maũndũ makwa niĩ andũ arĩa ndanateithia ona korwo maũndũ macio nĩ mathiaga online tũngĩrĩ kũnene mũno, no niĩ njugaga to kinya ngũteithie na tũingĩre online, tondũ maũndũ maingĩ njĩkĩte kinya maũndũ moro na tũkĩheana indo haha niĩ ndanjirie tene mũno, no nĩ harĩa ndirĩ hũthĩra ĩyo ya kũingĩra niĩ na tiga nĩ customer na mũrũri kũnjĩtarĩ ngathi kwaria rĩ niĩ na channel yakwa nĩ muonaga ĩrĩ othe, no rĩu mũingĩrage mũrorage no igua kiss mũkamĩroraga nĩgetha gĩkũra kũre. Ndĩrenda mĩtu ĩyo andũ aya matũrehera mũtingĩamba gũthiĩ ũndũ mwanaheana mũno rĩ, ndĩrenda mũikare mwĩbangĩte wega karaini kega. Yuthi aitũ mwĩha secretary na andũ arĩa nini mũgamai harĩa moke hau mũmonie mũtaratara ũrĩa tũkũgera wa kũheana, tondũ inyuĩ nĩ mũĩ ndakoria nginya mũkĩhe andũ 2,000 indo ndarigagwo mũkũmahe atĩa. Niĩ ndamakire thutha wa mathaa merĩ othe nĩ mahetwo na makarĩkia kũrĩa, na athuri arĩa mekũhota, athuri ohĩgĩrĩru mũndũ chap chap na mũkorwo mwĩna gũkũ gũkorwo kwĩna raini nje